Tariki ĩmwe mweri wa kanana nĩrĩo President William Ruto aumũkanirie kĩrĩa na hau kabere gĩakoretwo gĩkĩarĩrĩrio na mĩhehu. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. We have done so much as an administration, but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. President ongereire ati arũgamĩrĩri a honge imwe thirikari-inĩ matihotaga kumũkanĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie ahane ta ahũndũka kambĩini-inĩ agĩtongoria thabarĩ cia gũcemania na mũingĩ na gũtarĩria mĩtaratara ya thirikari yake, na hĩndĩ ĩyo dalili cia mogarũrũku thirikari-inĩ cikĩambĩrĩria kwĩyumĩria. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi miwili mitatu iwe imekamilika, ndio hawa mama waendelee na biashara, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Thengi ya kĩo kĩrĩa koretwo ekĩrĩire gĩa kũhingũra ceceni cia wonjoria na iganda kaunti-inĩ gũkinyĩria rĩu agĩthiũrũrũka makĩria ma kaunti 13 mĩhang'o-inĩ ĩno, ũgarũrũku ũngĩrekirwo maitho ma andũ aingĩ mararongoreirio harĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria. Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Mĩrũgamo yake rĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtaũrwo tĩtaratwarana na itĩo cia wabici ĩrĩa arũgamĩrĩire na woni wake makĩria igũrũ rĩa thogora wa mũtũrĩre. Mũnini wa President Rigathi Gachagua erĩga kuga atĩ ũranyũrũria gĩtangĩko kĩrĩa Akenya maragerera. Si mnajua rais yako wapi? Ako huko Marekani anaongea na wazungu. Mdogo yake Rigiji ako huko Colombia. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary watu ako huko Uingereza. Sasa mimi nikaulizwa nikalie hii kiti. Na si bora nikutii. Sasa mimi kama rais hapa nataka kuambia Kenya iko imara. Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi. Afutwe kazi aende wapi? For what reason? Lakini sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria angaishwe? You people, you don't understand this region. Alice Wahome nake ararĩ thiota-inĩ kũrũmĩrĩra njatũkano ciake na ndagĩtarĩ Kiprono Rono marĩ mĩnĩstry-inĩ ya maĩ. Rono arorotaga Alice akiuga atĩ aragitĩra aungumania mĩnĩstry-inĩ ya maĩ, nake Alice aramugagĩrĩria nĩ gũtua matua atekũria woni wa mĩnĩsta. Mũthia-inĩ erĩ mathamĩtio kuma rũhonge-inĩ rũrũ. Mbogocio ũrĩa ũrarĩ minista wa mĩgũnda Zakari Njerũ onacio no cironanĩtie no athamio. Ndereti-inĩ na ceceni cio memerekio cia kambuni ya Royal Media Services aremirwo gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩkuona ciringi birioni 70 cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, no memerekia-inĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe akĩũria Moses Kuria amũteithĩrĩrie gũtarĩria gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa ũira wa mũrũgamo wa president atĩ he andũ matoĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere honge-inĩ iria marũgamĩrĩire na matirahota gũtarĩria mĩbango ya thirikari. One thing I want you to note is that they are not asking that money at the same time. We'll be paying. No, I get that. I'm just wondering if it's not sufficient, where do you get the balance from? Capitalizing. Because the target is 200,000 units, as you said. Yes, capitalizing? Yes. Yes. What is that? Maybe I will explain. Ona minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri no aronekanĩte ta aragereire barabara-inĩ o ĩno. Maita Karũndo atũmĩte ndũmĩrĩri cia wĩiguithanio wa Kenya na mabũrũri mangĩ, ĩndĩ mabũrũri macio magacoka kũmũkana.
nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo na thabarĩ nyingĩ cia nja wa bũrũri, ĩndĩ ciũria cia umithio wa thabarĩ ici ndũrĩ ũrambĩrĩria kuonekana. Igũrũ rĩa ũguo, no akoretwo akĩrwo atĩ ndarĩ na ũtaũku wa mĩtugo na mĩikarĩre ya mabũrũri ma nja, ũndũ ũrĩa ũraconorithia Kenya. Mogarũrũku maya rĩu maikĩtie kabirũ mũrũgamo wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, ũrĩa wĩrĩga kuga atĩ matanya ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ mangĩgathingithio thirikari-inĩ ĩno, agatongoria gĩtarũ gĩkĩ kũmagitĩra, na tondũ atetagĩra kuria, mĩario yake hĩndĩ ĩyo yataũrirwo ta kuga atĩ ũgitĩri ũyũ ũgũtambio nginya kũrĩ arĩa marĩ na mawĩra thirikari-inĩ. If we feel our interests are threatened, tunashikanaga kama simiti, na hii community inaongeaga usiku, tukiamuka asubuhi mambo yamebadilika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.